Amen. Pamoja uko na jambo nini? Tawakuru. Mbona tukado meweru? Mbona nijue wa digani leo tuko. Na ndio ndio na mukana na kila mukana kama mwihoko. Nikata kinyana pale online. Makimanya no turadi wega. My sisters, mundu wina kindu kama ndikimutinde kama tukoretwo na inyuĩ na ndingĩenda rũciũ mũgatĩra mũndũ wĩna kĩndũ wa mũciĩ witũ tũkoretwo na gĩkumo mani o kĩrĩa wĩna kĩo werugama ũkaigua na nĩ wega ĩni wakĩbati tondũ ndikukuonete tokai ndĩramenya bosi wakwa wĩtagwo Ndama ararĩ haha Hawaii ũkamwona witũ mbeca nĩ Ngai wakũheire na no Ngai ũrahũthĩra gũgwĩtia rĩtwa rĩa Mwathani mũhei hinya wa gũgwĩtia mbeca rĩrogocwo okatuma timulo tikana tigure oka ekete nyoke ha oh sawa thank you muti upande kiliko mbele nile mwele ndio thank you oka uweza ku Mirriam kwa mdogo nani kukerera shilingi 1,000 oyo ni karo Victoria wa 2,000 anda ku ele mama mapidi macho kwa mjura ndio uweza kwa cross gani unaima gaya roho radi makoto na kukumba mandi na ndali mwenye atarutaka chuba moja huyu nakenda gosusi wa cerebral palsy na kana kakema kutumio oyo ona wakuona haha kana kakena nĩjĩtĩkĩtie Ngai twarĩkia ũhoro ũyũ kana gake kena tumor ya mũtwe brain tumor in fact kakarabatie gũthiĩ India wiki ĩno no nĩ tondũ wa maũndũ maya ma bishop nĩkagĩte ihinda no nĩthuĩ twarĩkia mathiko Tuesday nĩngwenda ihinda next week nĩgetha tũkũnyitĩrĩre kana gaku gathiĩ India tũkamake Ngai witũ nĩaroka o ũguo wokĩra bishop ona Ngai no agagũkĩra ciringi 1,000. God bless you. Wetagwo Mirriam wa kĩbathi ciringi 1,000. Wetagwo wa mũciĩ witũ wa mũciĩ witũ Ngai arokũrathima na ũrĩa kwa baraka twatuĩte kwagĩra hau angĩ nĩtũrarĩkĩrĩria njiguo 1,000. Wetagwo nyina wa kairĩtu karĩa wetagwo Tracy na rarĩ o haha maningĩoko na ningĩ ngerera matano. God bless you. Ũhoro waku na ũrĩ ndĩ mwana mwana wa kũmenyeka Romanju ĩni na mĩka factory setting nginya ndĩrakũrigwo biũ ndaigua nginya ndĩrenda akũmenya ona ngetagwo Wambugu nĩ mũrata wa kambũri ngwenda kũganithia kambũri no rĩu okay nĩtũkiuge atĩrĩrĩ Wambugu nĩ mũrata wa Karuigi na nĩatũhe ciringi 5,000. God bless you. Sasa mami nĩtagwo Grace tũgũkenaga nĩ Ngai gũkũhe mbeca Grace agĩkũhe magana 5 Grace hai ito wagio ndo hana kugia mundu na wagio ni 1,000. God bless you. Ndio wagio no amro ni kuono sio dagi kugia mundu heno kiru topiete my friend Joseph Jogona oyo nake by the way na nĩ wega ndĩmwĩre ũyũ nĩ mũrata wakwa mũno nĩtũtwarĩte akĩria marwaru almost 200 to 300 bũrũri-inĩ wa India na mũndũ ũrĩa ũmethagĩra thibitarĩ ĩrĩa megũthondekerwo ũrĩa ũmethagĩra visa ũrĩa ũmagatagĩra tickets nĩgetha mathiĩ kũrĩa India magathondekwo nĩ Mr. Joseph Jogona. Ngai witũ kũrathima na ndikakwĩrĩra harĩa hothe ũgoka ndĩra ndikakuhe kanyo kaheana namba
to no ko hena mundu we hokuraga information ne ri ko tore mundu wa India arari go kwa India no ke hurira nduguna ya gutariria wega thibitari ya njega kuria guthondekwo na mage kuri hitogoro to gatagati-ini ka India na murwaru ha gatagati-ini hakoragwo na mundu witagwo broker mundu mukira uria murwaru ondu niendaga kuria makiria ma ndagitari no ko kwanza cia ngai akagura andu wega mundu ta njuguna agatigirira ni agutwara kundu kwega ukainuka mimohono eana namba yaku ya thiri no nyambe tweke wale. God bless you. Na nale kukuida na hiyo no muri no ngira 1000. Mwega. Namba yako ya simu ni 0721 542 755. 0721 542 755. Thank you. Ukikaiko mundu twina thina enda gutwara murwaru wake hivi ni ukahurira njuguna. God bless you. Basically chairman y'umundu tutigutheria nduri ndema kiangalia ile tuweka temporary kwa kindi yake wako abe dina ida I know ile mukolini okidira wa hiyo siku ne dai bideka to hoya na bila yeni na no ko hoya turahoya tarora yule akai bitwe mwega na muthenya witu wa umuthi ni twahota kuona ngiri 523 wewe ule hiyo 523,000. Thank you very much. Tuhurire kana guruhiro wega. Ndidaruta wira mwega. Muongerere iruhi please. Joke ndimucokeria ngatho ni wira mwega na wira muthaka. Ngai witu amurathime amwike wega. Ndikwenda kumwiga makiria ya hau no ni gucokeria kamiti ngatho ni wirutiri munene kuma oro muthenya na nginyagia mahinda ma murio haha umuthi ndikuga mutigwo tondu ningi rucio kuri na wira mwingi muno ugakorwo ukirutika koguo twatua kuohorana ithuothe na njuge Ngai amurathime amwike wega wira wothe mundu ahetwo saitoti mundu atigirire ni auruta wega na mariboti rucio makaregwo mothe no ni muhoe rucio mwoka kwa uingi tondu Saturday kaingi tuti cemanagia tugakorwo riu tukibanga uhoro wa memorial koguo rucio tuke kwa uingi na njira nene muno. Bishop ni ajira ni atwikire overwhelmed ni ageni aria me thiini wa mucii aremwo ni gutujoin no ni agakorwo agitujoin rucio nigetha ako ni tukona ari wega turikie uhoro wa Bruce Wings rucio tukamenya rucio koguo tugetikira tuke ithuothe ona inyuĩ mwĩ mitandao-inĩ mũratuona mwitikire kugoka na gutunyitirira nigetha tukorwo twi hamwe na turikie wira uyu wa maitu na njira yagiriire. Kwa ihinda riri kehoe Reverend Mwangi oke aturikirie na kirathimo na nigetha tugicoke tukirikie. Turugame ithuothe. Bishop Muthee wagithi kuria wire awa bishop wira na wathi wega. Amen. Wacha tuombe. Ule kana nguruni nindagutigira ndoa. Thank you. Lakini tuone chairman Ruhiru wega. Urai pendo Ruhiru wega. Abedeli tondu wale maraturira online. Ale mundu ndona akiandika message ithano ati chairman witu ekirite uniform ya Azimio ikwenda kumuthereria eno ti Azimio eno by the way ya UDA kirete kirene thimu yakwa njikirire filter riu filter niragoria muno ikoneka tarĩ kara ya Azimio no mahindi ndio twatiganire na uhoro ucio na nginya chairman witu no ayu mena Sir James na Regina ona umainaga orumwe kazi pesa kwanza. Thank you. Mungeithia wa mothe ni murega mutikithie ugu makira kudaka na dikoro na una ngithia ugu. Thank you so much muthoni wa. Thank you. Mugothe alikuhikia mukolinu atuikaga muthoni witu no turi ingi twagire kanifo kawe Bishop Wanderi ya kurathime muno na atuhunjiria kiugo kiega
Nĩ kwenda kwĩhoya na gĩtĩo harĩ mũndũ wothe wĩ haha. Kiugo kĩu gatũkenage hĩndĩ ciothe. Koguo nginya angĩgwĩtia mbeca ndũkarakare. O ũrĩa ũkenirio kĩigua kiugo kĩa Ngai, nginya ũkĩruta mbeca hatinerwo hau urakare wa ruga witũ mũtungatĩri. Na hau ha mbeca wakũrũ hatuĩka mũndũ wothe atĩa akene. Rĩu nĩ ngũmaka mũno na ndĩrarĩ kũrĩa gwĩka tondũ nĩ ndacecwo mbaa igũrũ mũno. Na nyambe njarĩrie andũ aya me online, nyambe njuge kiugo gĩkĩ. Mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Dorcas, anĩ gwĩtwo na Gĩkũyũ Dorcas, nginya mũndũ akĩruta na Gĩthũngũ ona atarahĩtia. Mũtumia ũyũ akoretwo ina koma mwaka mũgima na mĩeri 7. Ndona mũndũ ũrakũrĩirwo thimũ na mamu wao haha akĩandĩka atĩrĩrĩ, tondũ ũyũ thimũ ndamenya ti yake, ndathiĩrĩire thogora. Akĩũria atĩrĩrĩ, nginya Bishop nĩ mũndũ wa kũbatara ũteithio, ũkamenya ĩyo nĩ thimũ ya mũciari yoirwo nĩ mwana. Koguo nĩ mwana ũreka atĩa ũrandĩka, nĩ twĩcokeria mũkũrũ thimũ. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, ũngĩkorwo wĩ millionaire, mũciari waku arĩ ina koma, na ina koma ti kuuga general ward, nĩ kuuga ICU, HDU, mwaka mũgima na mĩeri 7 nĩ mũrigo. Kana itĩ mũrigo andũ aitũ, ithuĩ nĩ tũĩ ngarama ĩrĩa Bishop witũ athiĩte, na twende kwarĩria andũ tũmere atĩrĩrĩ, no gũkorwo we ndũrĩ na ngoro ya gwĩka wega, tigana na ithuĩ twendete gwĩka wega, eke twĩke wega, tondũ mũndũ witũ tũranyitĩrĩra na nĩ tũĩ atĩ mũrigo ũyũ nĩ ũkoretwo wĩ mũnene harĩ our Bishop. Rĩu ningĩ nĩ gũkena tondũ ani areka sasa ndio enda thimũ kenaga acoka ũguo mũkamũhe hinya njĩra. Rĩu ningĩ nĩ gũkena mũno tondũ Bishop Muthungu harĩa kwambĩrĩirie ha milioni 3 ũmũthĩ tigo tũrĩ tamaka andũ tũraiga ũhoro wa 1.3, koguo nĩ tũhotete kuona 1.7. Mwĩgũrĩre igũrũ rĩu wega. Angĩkorwo tũtigĩtie 1.3 tareke ndĩmwĩre 1.3 no mũthĩ tũkĩgana tũgũcirĩkia service gakorwo memorial service tũngĩrĩkio tũngĩona andũ 13 matũhe 100 andũ 13 tondũ nĩ mbaya ũcio mũiganĩti mũriwe no kuonera igana kĩnyua na seneta kũrĩ ũndũ marorania 100 ndũri mũndũ ũcio mũiganĩti no kuonera 100 tamaka tũngĩona andũ 13 marute 100 ũhoro ũcio nĩ weka atĩa. Na nĩ kwenda chairman witũ tũcokerie ngaru ya Junior Kano mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ tuonire kanya gakwaria na deputy president akaruga nĩ gũkwenda mũno. This man is so selfless, nĩ mũndũ ũtendete. Mũcemanio ũcio hauma na andũ erĩ, hauma na mũndũ ũgwĩtwo seneta gavana wa Nairobi. Ngaru ya Mirriam nĩ tũkuĩrĩirwo nĩ ũmwe witũ ũgoka Sunday na nĩ tũkwenda gũkwĩhoya gavana ũgatũhe mbathi cikuue andũ. Twacoka twakinya haha he deputy president ngaru ya njĩra reke nake ũyũ ndĩmwĩre amwĩra our bishop nĩ akuithĩtie mamu wao na no twende Sunday deputy president ũgoka no na waremwo nĩ gũka nĩ ũgatũma karambu ndona ngaru ya nĩarondera natũma wĩhokeku wakwa na kũgũthiĩ mũno nake mũnene ndaigauga ũhoro ũcio wanyu no nginya ndĩũrore. Ndona mũndũ ũyũ ndeyendete tondũ korwo nĩ andũ angĩ nĩ tũngĩkũhoete citũ kando, no mũndũ tuona kanya twaririe ũhoro wa our bishop. O nĩ wega kũgwetaga rĩtwa rĩa mũrata waku ona hĩndĩ ĩrĩa atarĩ. Ngaruya may God bless you. Na nĩ twĩtĩkĩtie o ũguo kaba natwĩrire nĩ agoka Sunday na nĩ agatũhe mbathi na ũguo deputy president atwĩrio nake no nginya atũmane. Nĩ njũĩ rĩu seneta wĩ haha tamaki wothe wĩ haha maũndũ maya no mekwagĩra. Ningĩ rĩu seneta hĩndĩ ĩrĩa Ngai atũmire kũgĩe na mũndũ wa rika ritũ tũhũranagĩra thimũ, ona nĩ tũrĩkanagĩra ũgĩ seneta tũgagwĩta kabro hana atĩa ka imagine
nituiguaga utongoria ni utukuhiriirie kinyira andu acio ni tondu wa gitio kia our bishop. May God bless you. Tazarane kai iguru ni riani mutigurire iguru ni riani kurai sana tarohewe ona ndikwero haha tondu ndiri maundu maingi mundu witu cemania ndigire murigo muritu na ngwiciria ndigire murigo aramenya ni kuhota gukua na ndakira president mwamukira na birabi ciake na ndakicoka ndamwira tora birabi na ndiharabi o muthuri mwiku ndagikiaga maboresi-inĩ arũgamĩte ũguo na chairman deputy president niwe twaria nake o rĩu thaa ici na njĩra nĩ ũndũ mũndũ wĩtwo Bishop JJ nĩ mũrathaka mũno matukũ maingĩ nĩ ekũheana ciringi 300,000 ũguo ũhoro wa ũrĩa kũiguũka kĩa organization ta Nyandarua na nĩ kũheana commitment angĩkorwo Uganda atiga kũmũhe mbeca ndikanathurwo ona ciĩtio ciaga gũka na nĩ mũtikanathure utathikiriria tukugaga tutigetie 1.3 niguo matatu Ngai ni aheana hurira our deputy president ndigakika sagwa ndorewe leo nikaka kwa kile mtu kwa milioni ino leo kaseneta ndio tunataka tukaje mtu kwa milioni ino yatiga leo halafu na nini ndio ode Bishop JJ ni mwiki wako wa kura na nini kuindika icio cia deputy president ni andindugire ciringi 50,000. Ona take hoi. Ona sio mabani na. Ndio ndio ticha. Ona igari dorohewe. Thank you. Ndio yenda kuone uria tugwika akikumpinya ndagitari gibico mundu uri tutakohoro wa kuhuthira mbeca na ticiake mundu agathie ekarathi agatwira ndakura kakuona ngiri ukahuthirwo anikoretwo ngikurumirira muno na kumurabirie gukurumirira ndiramenya ndimitiro ma itutwe oguo ningambirie kuhuthira hakiri ndiraria ciothe Ngai arokurathi wiharirie ndironga ndĩrenda nĩgetha kuohore Bishop tondu tija kũrĩa gĩthũngũ na mũthuri nĩ kwenda tũmuohore nĩgetha sati arĩkia kanitha agoka kũrĩa arĩkia gĩthomo no ndigũkuha no onawe ũgoka o ũkenete o tũguo Ciugo watũhunjĩria na indagũthomera rĩu ndĩrenda Bishop Wanderi microphone 1950 hata kwa mwana ngambe kile ile na bene 0722 71 231 na akeruta awama Mrs. Wanderi atogeithie o ndagika ĩno ĩmwe nake mũthuri ũkotugeithagia nĩgetha arutake ndikuma mbeca mũtumia akũroretio ayo ndo ukakanyia hivi au ndo soma nikala nisende mtu karama kwa kuli mwanani ni ta ni ndio kama mtu bie hao dinga kwa ndio mtu memaye wewe yapi ndio madhani ya gosho nimewasalimu nyote katika jina la Yesu. Sema ya kwamba nimeokoka Yesu ni Bwana. Tupo hapa kuleta pole zetu kwa ajili ya daktari, ni rafiki yetu sana, na pia pamoja na familia mzima tunawaombea kwamba Bwana atafariji mioyo yao na atawapa nguvu, maana yeye Mungu ndiye kupeana nguvu. Na hari undu mwe ndarutirwo ndigitwo ni mom and my dad, hari undu nderutire na ndarutirwo kihani kienyuranagwo ikanigiko kiega nikigaya naguo kia nikigaya naguo
Inyuĩ mũkĩte haha Ngai amũrathime. Tondũ o mũndũ arakua kenyo ũgekora famĩlĩ ĩyo nĩ yahũthĩrwo. Na ingĩhoya tũthiĩ ũguo na mbere ona nginya Tuesday, na to nginya Tuesday, ona Wednesday na Thursday, nginya ngoro cia andũ aingĩ na hinya na Ngai amũrathime. Thank you, ma'am. Thank you. Tukwendete bishop mwako warikia. Wa Bishop Nderi wa kanitha witũ wa CFF kũrĩa Kiambu Town. Na kama huyu anaitwa Kadorako. Kwa Bishop Nderi ũndũraheana mbeca kaingĩra tu mbeca inĩ oro ũguo agatũma ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 50,000 na ndarathithio na hanini Ngai agũkũrathima mũno kugarima arathimwo nĩ kuga rĩu out of 1.3 rĩu tũikũrũkĩte twĩkĩre magana mana nĩ makinya tondũ tũrathimwo Ndikuira that no unyendete reke tugamie atu aigana ona mwini wa mbere Aini arauga ihinda rĩa kinya Ngai agatũma maũndũ mothe meke atĩ na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ nĩgetha aumanie na Bishop hũrĩrai arengamira rũthĩ wega ndagĩtarĩ kao ũkĩbico tũmũhũrĩre rũthĩ wega Nĩguo ĩtũtũ rũgama hau gĩbake athiĩ gũtara ndagĩtarĩ kabamiano ũkahaha Ngai wako Jesus our senior MC Zachary Wadaro muhurire iruhi wega giukana ndo mukuru wa mwalimu thini wa thank you Bishop tutire nawe Ngai arokora na hurirai Então eu queria que isso também queria é tipo aí aqui como o governo viu bro não é coisa gapo o tem que morrer e sobre aí jogo lá do bolo do ela thank you dela tele a Bíblia não também hahari na keri taruka mai na iguru dukata ya kai mutumi wa moyo taruka mai na iguru taruka mai abundi taruka mai tokai na ha mona wiro yo kehota mutima modelo hirwega mutima mutika ndiro gene mutuke musaimo uno ya mutu yule wali homu wa kiguru tegina mu wa kihika tele wali gagereria muthe kono mundu cio magai waku ukai ha mutima hurero hirwega ukai oye tamakai ni yudireta mutima hurero hedetege denda kigale me ona imone mone uria abitu moka kana wendo saitoti denda wone ukai ha oyi ari ko murahuru joka hanini ukai ha hapo na bigogona uyu etagwo maono na unlimited demuhenda gikemwe atwire migunda ndithiaga niguregia. Thank you so much. Thank you Karago. Bishop Ito JJ Antonia Koloma na inyuaya angi muriaga migunda ndithiraga nigoro iriaga. Thank you muno. Ini mwene ndĩrarĩ haha na ndĩraruta contribution yakwa no nĩngũgĩthiĩ kĩongagĩrĩra
Gwenda kukinyia pole cia muthuri murata witu ugwitwo Mathenge wa Kabiru wa Sarai Paint, murata wa Bishop muno na nia support kana nia heana na birabi ciake na ngiri 20 na nĩ ciakinya igũrũ na wĩra sinoka hamwe na icio ingĩ. Thank you so much. Athikĩrĩria Sarai Paint 20,000 tũmũhũrĩre rũhĩ rwega no tũrathiĩ mũndũ gwĩtwo our senior my senior Zakari wa Ndaro na mauma kũrĩa mũciĩ na nĩkuo matinda na nĩ megũthiĩte kuo megikundi makoragwo na onake nĩongerera 2,000 tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. God bless you so much. Ũyũ nake nĩwe ũtũcokagĩria ritani gwake IRA nĩgetha maũndũ maitũ mothe magĩre. Etagwo Baba Mĩano nake nĩ atũhe auma mũciĩ na nĩ atiga 5,000 tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Ũyũ ndagĩtarĩ Paul Kevin ciringi ngiri igĩrĩ na nĩ kuongerera andũ othe twambĩrĩirie nao o mani tuthiaga o muthenya 2,000. God bless you. Uyu Mr. Mburu taigua oneire aratutĩte 10,000 no mũthenya ningĩ nĩongerera 2,000 tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Mũtaimo witũ ũyũ nake nĩ atũma 2,000 magagĩtuka mapresio. Hena mwanake wĩtagwo Ndirango wa Mwangaza insurance. Mwanake ũcio atwendagĩria insurance cia ngari na ũmũthĩ nake nĩ atũma 5,000 tũkamahũrĩra rũhĩ rwega. Ũyũ nake etagwo Tobe Martin 2,000 ũkarũhĩ ũguo ũkarũhĩ. Alex shiringi ngiri ng'ima M-Pesa. God bless you. Francis Karanja shiringi ngiri ĩmwe M-Pesa. God bless you. Wega go pikuru na ningĩ ũmũthĩ nĩongerera andũ othe mwona haha nĩ kuongerera marongerera 1,000. Oye our brother Makombe Pilot na nĩararutĩte 10,000 ningĩ ũmũthĩ nĩongerera 2,000. May God bless you. Ndungata ya Ngai mũturi wa mwĩrĩ nĩararutĩte na ningĩ ũmũthĩ nĩongerera 2,000. God bless you. Reverend Mirogi Dishon nĩararutĩte ira na ũmũthĩ ningĩ nĩongerera 2,000. God bless you. Ũrĩkuo wendo mũnene. Mũthuri ũyũ nake ararutĩte ngiri 5,000 ira na ũmũthĩ nake nĩongerera 1,000. Pastor, God bless you. Mwaki witũ dereva nĩararutĩte ira na nĩongerera 1,000. Tukateni Mwaki. Pastor Mwangi nake nĩararĩ gũkũ ira na ũmũthĩ nĩongerera 2,000. Wakiri nĩararutĩte 3,000 na ũmũthĩ nĩongerera 1,000. Tũgũthiĩ ũguo nginya ikarĩka. Ũyũ nake etagwo Shake arumaga ũrĩa wa gũkuhĩrĩria o enda ciringi 500. God bless you. Haya ndĩrenda rĩu twĩke ũũ haha mwena ũyũ mũthuri wothe wĩ haha kana mwanake rũgama na igũrũ nĩgetha nawe ũrehe kĩrĩa Ngai akũrehe. Ũkai tũtirĩ na maũndũ maingĩ ũmũthĩ nĩ kĩrĩa mũndũ enakĩo kana ituko ciama ĩni ciama tũkambake nĩ kũrĩkia mwanake ũrĩa wĩtagwo Shake I'll talk to him. He is my younger brother. Eko Beko Shake nĩkũ kwarĩria mwana na nĩkũ kwarĩria na gũkwĩra kuma maĩrĩa ya ma atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ watherema nĩ kũruma aciari. Aingĩ arĩa manarumana nĩ kũhĩnja mahĩnjaga na makahara na aingĩ marĩkagia ũru. Ĩtiguo cenjia hau. Ũgetagwo Simon na nĩ atũhe 10,000 tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Jao shiringi ngiri ng'ima nake Mwangi 5,000. Oi mahũrĩre andũ aya rũhĩ rwega. Nĩtũtũrathiĩ wega. Rorai mũtũkĩre na
ma presi ni ria mundu ahotithitio ni Ngai uyu wa ngiri ithano etagwo mundu wa ngiri ithano wa mwico wa Mwangi Aini Mwangi ile kio kia yandikithia kandikithia kwa ria wikaine tondu hindira mundu arikia gucakaya ni athiaga ibuku-ini aka kuonaga mwandu karibu neza kayo ruona hii akasakaya ndahete mbeca nyingĩ biũ. Haya, mwena ũyũ athuri na anake ũkai no kĩrĩa mũndũ ena kĩ mwena ũyũ ikarĩte mwena ũyũ wĩna mũtumia wa ndiko enda kwa mheshimiwa Maina wale Mungu tumuhurira rũrĩ wega. Wow. Pastor Judy na mũthuri wake nĩ matũhe ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 10,000 tumahũrĩre rũrĩ wega. My brother, admin wakati wa priesthood 1,000. Oh, Sahedio, thank you. Tutika terima nota. Betul tak? Siapa? Oke lah, itu ini pesa tu no feki. 3,000. Betul kata terima nota kan ada 3,000. Nanti kau kau termain atau berapa mana waktu dia kami nawar dulu. Kamu semua. Media dua lagi kau betul tidak nak Korea. Mukuru ini nabi dia berada. Atungatĩri na arĩa megũtongoragia gĩthomo gĩkĩ Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe okorwo nyona njĩka ũguo ndikũhota kwaria mũno tondũ ndiũĩ marĩa mekwarĩtio na marĩa matekwarĩtio no mbere nene ndoka kũrehere rambirambi ciakwa kwĩ mũthuri mũrata wakwa Bishop na kũmũmĩrĩria nĩ gũtigwo nĩ mami wao. Gũtirĩ kĩndũ kĩruo mũno ta gũtigwo nĩ mũciari. Kuria David Bishop, my brother, mamu wone mutigite ndona nĩ wega gũka na kũmũmĩrĩria na mũno tũmũhoere tondũ gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thutha na nĩathiĩte kũhurũka kũndũ kũrĩa kwega no ũrĩa wa bata mũno nĩ kũmũgĩa mahoya-inĩ na kũhoera Bishop na family yao atĩ ũndũ wa mbere matuĩke andũ a gwĩtĩkĩra na matuĩka andũ a gwĩtĩkĩra matuĩke andũ a kwanja atĩ maũndũ marĩa marekaga na mamu wao matume mamenye matikamona rĩngĩ tondũ nĩathiĩte kũndũ kũrĩa kwega. No andũ a gatatũ ma advance na maũndũ marĩa mareka matigatũre marĩkia kũmũona mamu wao